Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto atinda agĩtuĩkania kaunti cia Kakamega, Uasin Gishu na Nandi kũrĩa ambĩrĩirie na kũhingũra barabara ya Malava Kimang'eti KORI. Wapi vigelegele kina mama vigelegele? Na thutha ũcio nyabara waki wa barabara ya kilomita 61 ya Rivertex gũthiĩ nginya Kabiet na St Teresa. Vigelegele kina mama! Thank you, Your Excellency, kuzindua barabara. Nĩ hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno President arutire mũkana ũrĩngĩ kũrĩ atongoria mwena wa mũng'ethanĩro thutha wa gũkinyanĩria itua rĩa gũcokereria mĩrũrũngano ya mũingĩ. Akiuga ndagwĩtĩkĩra ũthũkangia wa indo cia mũingĩ ũrĩa umanaga na mĩrũrũngano ĩno ya Azimio. Wamefanya fujo Nairobi Kawangware, wamefanya fujo Nairobi Mathare, ati sasa wanataka kupeleka fujo CBD. Mimi nataka niwaambie jameni, you are tempting the untemptable. Hamuwezi kuvunja amani tena. Hamuwezi kuharibu biashara ya wananchi tena. Azimio yanĩrĩire gũcokereria mĩrũrũngano yao mũthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte na thengia wa gũkorwo kũrĩ na kamĩtĩ ya bunge ĩrĩa yũmbĩtwo gwetha kĩhonia kĩa mateta mao. Ũndũ ũrĩa mũtongoria wa bũrũri amathingatĩte gwĩtĩkĩra kũhe mweke kamĩtĩ ĩno gũtabania mĩario na gwetha kĩhonia. There will be no demonstration to stop people from going to work or our children from going to school. That will not happen. The government of Kenya will stand firm to ensure that every Kenyan and their business and their children are secure, because that is why we have a constitution. Hata Yesu mwenyewe na alikuwa mzuri, wakati ukora ulipelekwa kanisani alinyorosha watu. Kwa hivyo unyoroshe hawa wakora wakikuja kwa barabara, Your Excellency. Umejaribu kila kitu, lakini jamaa baada amesema Jumanne yako kwa maandamano. Kenya wanataka kujua Jumanne ni nani Commander in Chief of the Republic of Kenya hii. Kesho maandamano yetu ni kwa mashamba, kupanda chakula tulishe wa Kenya na familia zetu. Mwena-inĩ wake Minister Munene Musalia Mudavadi okĩrĩire ũrĩa warĩ President wa kana Uhuru Kenyatta kumana na itua rĩake rĩa kũingĩrĩra ũteti wa ciama, akiuga rĩrĩ nĩ ihinda rĩake rĩa kũhurũka kuona nĩ arĩkĩtie wĩra wake. Mudavadi nĩ anyũrũrĩtie ikinya rĩa Uhuru rĩa gwĩkinya wabici-inĩ cia kĩama kĩa Jubilee kũnina ndũgamano ya ũtongoria ĩrĩa ĩgũmĩire kĩama kĩu. Commander-in-Chief of the Defense Forces sasa nakuwa mtu wa rescue operation wa chama. Hii ni mambo ya ajabu sana. Kũngĩ nakuo mwena wa Ngong County-inĩ ya Kajiado mũnini wa President Rigathi Gachagua akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa gũcokia ngatho rĩa mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mĩtitũ Ephantus Kĩmotho. Nĩagĩire kĩonereria rĩa mĩrũrũngano ya mwena wa mũng'ethanĩro, akiuga thirikari nĩ ĩharĩirie kũng'ethanĩra nao. Wewe mzee kitendawili, wewe unafikiria William Ruto ni mtoto ya Serelak? Ati akumuzia uoga? William Ruto ni chuma ya zamani. I want to say from Kajiado today, Bwana kitendawili, Bwana maandamano, there will be no handshake. Ngĩribotera Kameme TV, Tito Gomora, Wagunya.